Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ wakana tariki 10 mweri wa mũgwanja na ũmũthĩ tabarĩri-inĩ ya uge waku mũno makĩria wakana tukoragwo tukirongoreria maũndũ makonainie na thirikari cia matũũra o hamwe na marĩa marathiĩ na mbere kwĩgariũra kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwiroreri tukorwo tukirongoreria marĩa makoretwo makĩhanĩka na makĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ maũndũ makonainie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria. Kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarongoreria mwanangĩko o hamwe na thogora wa mĩrũrũngano kũrĩa matũũra-inĩ makĩria kumana na tukĩrora mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mũthĩ wa Saba Saba. Na kũringana riboti twakorwo tukiona kuma kũrĩ commission ya kũhũranĩra kana kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio mũthenya ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ĩyo ĩronanagia atĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo andũ makĩria ma 30 nĩo marakorirwo magĩkua na harĩ andũ acio ni kuma kaunti itiganĩte kũrĩa ta kaunti ya Nairobi kũrarĩra andũ makĩria ma 5, wathi kaunti ya Kiambu andũ 6, kaunti ya Murang'a andũ 4 na kuo kaunti-inĩ ya Kajiado kũrarĩra andũ makĩria ma 5 na kaunti ingĩ itiganĩte no kũrarĩ na riboti cia andũ gũkua. Na twatigana na ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria iraumĩrire, oho nĩ tũrakorwo tukiona hathara nene ĩrĩa onjoria marakorwo makĩandĩkithia mĩena itiganĩte ya bũrũri na makĩria kaunti iria ikoragwo ihutĩtie kĩrĩma na kaunti iria ciĩtagwo cia Mount Kenya kũrĩa tũrakorire ta kaunti ya Nyeri. Mwandĩki witũ kũu etagwo Kamau aranjĩraga atĩ biacara makĩria ma 11 na nĩ biacara ikoretwo ciandĩkĩte andũ kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri nĩcio irakorirwo igĩthũkio kũrĩ o hamwe na gũcinwo, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte andũ aingĩ matarĩ na mawĩra. Oho itigĩte ene biacara icio rĩu makĩanjĩrĩria gwĩbanga ũrĩa makũrirũkia biacara ciao. Na koguo nĩ maũndũ matiganĩte meyumĩrĩtie kaunti-inĩ itiganĩte, nĩ wanangĩki ũtiganĩte ũkoretwo ũkĩonania kũrĩa matũũra-inĩ. Na nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na atongoria kuma kaunti itiganĩte. Nĩ tũrĩ na Moses Gachui, ũcio nĩ mũnini wa speaker kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na oho nĩ tũrĩ na Sospita Mũmbi, ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Roysambu Nairobi, na oho no tũretegĩrĩra mũmbunge wa Gatũndũ North nĩwe Elijah Njoroge Kũrũria nĩguo tũkorwo tũkĩũrania hihi harĩa tũkinyĩte ta bũrũri nĩkĩ tũngĩka nĩguo gwĩthema na hathara ĩno gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Na makĩria kuona atĩ nĩ tuonete nginya hathara ya wabici cia thirikari igĩthũkangio o hamwe na ta wabici cia cibũ, tukona ceceni cia borithi igĩcinwo, na nĩ kuga atĩ hathara ĩyo ĩgũcoka mũhuko-inĩ wa Mũkenya tondũ no nduka icio no igagĩkorwo igĩakwo rĩngĩ kana wabici icio no igagĩkorwo igĩakwo rĩngĩ, na Mũkenya niwe ũrĩ na gĩbarũa gĩa kũruta magoti ma ũkinyanĩria waki ũcio. Koguo nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri, na harĩa ũrĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri o yothe ũrĩ nayo, na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kũrĩ atongoria arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũrĩ 2288. Na oho wathiĩ harĩa mũtambo-inĩ wa YouTube live no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kana gũtũria kĩũria o gĩothe ũrĩ nakĩo. Waingĩra harĩa Inoro TV tũrĩ hau live na no ũkorwo ũkĩingĩra kana ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩno nĩ kĩrĩkũ na nĩkĩ tũngĩka kana nĩ makinya marĩkũ tũngĩtacũkia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwanangĩko nĩ watiga kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Na haha nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ mwĩroreri, tũkwanjanĩrĩria na Sospita Mũmbi, ũcio nĩwe MCA wa kũrĩa Roysambu ĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Sospita, geithia mwĩroreri na ũgĩtwĩre Roysambu kũhuana atĩa. Yes, thank you very much Kate. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Inoro nĩ kũhe kanya gaka gũkorwo ngĩaranĩria na mwĩroreri thĩinĩ wa bũrũri na makĩria mũno mwĩroreri wa kuma kũrĩa itũra rĩa Roysambu. Roysambu tũtirĩ na thĩna no tũrapambana na hali itũ na ngiuge mĩgomo nĩ gĩtũ affected of course ĩrĩa gĩkoretwo kuo na nĩ ũndũ wa kũmakania mũno tondũ Roysambu niĩ tondũ ngĩkũrĩire kũndũ kũrĩa ndirĩ ndona maũndũ marĩa marekĩkire ihinda rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno. Tũtirĩ twakorwo na imwana cia mĩtugo ĩyo na nĩ ũndũ tũmakĩtie na njĩra nene mũno kũrĩa gwakwa mũno in particular Roysambu ward kire haria Mountain Mall. Nĩ muonire maũndũ marĩa mekĩkire haria Mountain Mall tondũ ye kire thĩinĩ wa wadi yakwa
na kundu kuria kungi neighboring wards ta Kahawa West ni tukionete maundu maria magikoretwo magikika kundu kuu koguo ni tugikorwo tukirora uhoro ucio makiria na ni ndagicokia ngatho muno ni undu wa mwiroreri. Tugukorwo tugithie na mbere niguo tukimenye Roy Sam kuhuana atia ihinda-inĩ rĩa mwiroreri turore kuria county-inĩ ya Murang'a kuria turi na munini wa speaker wa Murang'a na nowe MC wa kuria Kihumbo-inĩ niwe Moses Gachoi Mugai. Twakunyita ugeni guku kwa Inoro tutaririe kuria umite kuhuana atia. Okay, ni wega muno Kate, ni ngwenda kwa mweke uyu ngeithie thikiriria na mwiroreri wa Inoro. TV ni mweka wega muno ni gutwita tondu Inoro ria kunora muingi ona kunora atongoria. Ngai mweke uyu ngeithie mwiroreri uria uratwirora kuma Kihumbo-inĩ kuria gwitu wodi ria ndongoragia nio njitaga nio wodi ria the best wodi in Murang'a County, na njuge ni njokagia ngatho ni undu andu acio Kihumbo-inĩ ni tondu ri ni rita riakwa ria gatatu kunjihokera wathani na ni ndimatongoragia wega. Njuge uhoro wa migomo ino ni ngwenda kuga ni ndirakumithia ciiko icio na njira nene muno ni tondu maundu maria toguo my friends hospital oiga mweshimwa hospital oiga tutiri na maundu ta macio kwanja magikika na kuria gwitu icagi-ini. Migomo tumenyerete kumiona guku Nairobi na mataoni maria manene na riu iratukorira kinya kuria icagi. Tariu kuria gwitu Murang'a maundu tutari tuona ni turamonire no ngwenda kwariria thirikari nene tondu tene turoigaga ate youth ni time bomb. Riu bomu iyo ituraga ikomereirio ndu wa kwaga mawira na riu nikio kiratumira wone ni ihinda ria bomu yo kuripuka. Nie njuge ithuita kuria county itu ya Murang'a ndu wa kumenya kwina mathina maingi muno mawira ma mbeu njithi. Ithui ni tukinyukitie ikinya ta Murang'a County Government na njiriga kuguo hariria twari haha ngiuga ithui ni turi program yetagwo Murang'a Youth Service iria tugeragia kwipa mbeu njithi tukamahe kothi ya mieri 2 tugacoka marikia kothi ma graduate tukamahe pesa tukwambiriria biashara wa kugeria guthaitira maundu macio na kothi thirikari nene no itikire gukinyukia makinya ta macio. Uhoro uyu witu wa mathina maria mekuma mbeu njithi no tuike wa guthirathira. Oho no tucokete tugakorwo Murang'a ni turenda kume market like industrial hub. Ni tukoretwo tugetha investors kuma nja ya bururi ona thiini wa bururi moke mugundu uria twacokerio ni Monte haria hetagwo Makenji tuone kana no tuhingure iganda kuu tugerie kwa absorb mbeu njithi. Tariu kiumia kiu kirathirire twari na delegation irari kuria China o guthii kugeria gwetha ndirari umwe wa delegation iyo tutumitwo ni gavana witu Irungu wa Kang'ata o kugeria guthii gwetha andu aria mangiuka kuigithia guku nigetha tunyihanyihie wagi wa mawira. Ugu ni tugukorwo tukirunga icio na njuge o ringi ni tucokagia ngatho ni undu wa Inoro. Thank you. Na tore hau tondu ni wakigweta ni muri na kiria tabarira ya guteithiriria mbeu njithi no ri na namba kana no twire ni tai andu igana magunikite na tabarira ino yanyu tondu ona woka ni bururi-ini ni tukoretwo tukigwa ona president na minister wa Alfred Mutua akiuga ati ni macariria andu ethi mawira no arora facts gutire namba ironania ni andu igana magunikite kana ni andu igana magiteithitio na mibango yo. Inyu kwanyu Murang'a ni muri na mubango tungirora na tuge aya ni andu magunikite riu ungika mathabu tondu numbers ne farai. Ithuĩ thiini wa Murang'a kuma hinda twambiririe cohort 1 toire anake 1,050 thiini wa ward 35. Cohort 2 tukioya the same number, cohort 3 turoya the same number, cohort 4 turoya the same number, riu cohort 5. Acio ni andu aria tutaraga tukameta graduation na wega muno tondu na graduation ya anake acio ni tukoragwo turiheire umemerekia murihire wa Inoro TV. Koguo na nyene njui thiini wa data bank yanyu no mwikire wira ati ithuĩ tumetaga kiharo na mukona tukimaheceki cia guthii kwambiriria. Riu kiria tutakona control ni mundu ucio weta andu acio 1,050 ma graduate twamahe 15,000 kwi mundu guthii ahuthire mbeca ciake wega no age kuhuthira uru na riu hau tutikona control no icio numbers ndakugwetera ni numbers tunge verify tondu uhoro ucio kirikuo
na twahotire kũpatina na KCB nĩgetha andũ acio makahota kuona tũbeca tũu na tũrũni tũngĩ beyond tũbeca tũu twa 15,000. Koguo ithuĩ okorwo gwĩ county korwo gwĩ truthful nĩ county ya Murang'a. Numbers nĩ farai, koguo kĩu ndĩrauga nĩ kĩndũ very viable. Thengi mũno Gacoi. Na Sospita tũgũka kũrĩa nĩ twakĩigua maũndũ marĩa Murang'a maragĩka. Gũkũria ũkiuria kĩu nawe gwaku nĩ makinya marĩkũ ũragĩtacũkia gũteithĩrĩria andũ ethĩ na makĩria kuona tũkoretwo tũkĩona makĩyumĩria na namba nene mũno ũgakĩrĩkana maraumĩra mũno marĩngĩ mũno nĩ ũndũ wa thĩna wa wagi wa mawĩra. Nĩ makinya marĩkũ ũratacũkia gũteithĩrĩria andũ ethĩ? Okay. Itanakinya hau haikinya rĩrĩa tũratacũkia mũno ta itũra rĩa Nairobi na Roysambu in particular. Njuge ũndũ ũyũ nĩ ũguo wenzangu auga mheshimiwa wa kũrĩa Murang'a atĩ time bomb ũyũ nĩ ũndũ tuonete tũmĩtaga youth bulge. If not well utilized then they can resolve to be a time bomb. Na hau niho tukinyite na njuge haria tumite ri uria Kate ri wa mbere ni space turageria kuingira space itari ya access wo kana itari tutari twetikirio gi katiba ni twetikiritio ukorwo tugithunda kana kuria ciuria thirikari uria bia citu cirakihũthĩka no warora uria thirikari icio ingi cikoretwo ho kuma Kenya yambiririe hau hatire mundu uroragia ciuria no ngirora andu aria me thirikari-inĩ ĩno nginya kũrĩa igũrũ ri ngirora acio Mudavadi na uri acio ni andu makoretwo thirikari-inĩ makĩria miaka 30 na kwendelea na kũu ũguo no ngirora area ĩyo ri ni handu space raia ĩtaratekeragio gũkorwo ĩgĩkatia ĩkĩingira handu hau rĩu ri tukinyite handu atĩ thirikari ni yatigĩirwo irutere raia wira na raia ndiracugurikaga na uria thirikari ireka muno ona ciuria matiroragia nyingi no guthiite thirikari iyo ona iria ingi to ino ya uria ya mutongoria uyu Ruto peke yake but warora haria tumite okuria ri ukite o tukiriaga thirikari kahora hanini riu uyu arakorereirwo ni haria riri ni haria riu irathira biu na makiria muno handu ha guikara riu nigetha rore giki kinini gitigarite ri gukihuthira na njira iriku riu uragikora nako kau kanini gagitigarite ri niko gagithie ki riu ri mwananchi ni arakorire handu riu arabeia kuigwa iyo impact ya hard economy na ni horo urona macukuru nginya primary tha ici rona ngioka haha ndakorana na ciana cikarite barabara-inĩ handu cigatĩtwo na ni primary turarĩrĩria tha ici urore secondary urore horo wa thibitari madawa uhoro wa mabarabara uhoro wa mawira uhoro wa you know investment riu ri tukinyite handu riu ni urona nginya turathukia kiria kinini twinakio tumawira turia tunini twihonge kwa ni supermarket warora maguna na iria ingi biashara iria cirageria ku employer ni cio ri turamberia guthuka ndiramenya kana ni urona haria turorete anyway ndikiririe na kuga atiriri riu kiria tureka tondu ni twaikio muno riu niho andu maracokirie maitho marauga haya thirikari ino twatura turihite ri guthiaga atia bia citu riu ni marambiriria kuria ciuria mambiriria kuria ciuria urathi kuria kiuria mundu miaka 30 atari orio kiuria uria arutaga wira are you getting riu ri hau niho conflict ino irauma ya jezi na kitondu ni marenda macokerio ciuria are you getting so riu hau niho ngucanio ino itwiri tugacoka tugakora twiriri aya marorio ri wa mbere tutiretikira Kenya nie ne ndiraruga Kenya riu under depression Kenya is under depression as a country is under depression kana ni economy kana ni ithuĩ raia kana ni atongoria we are all under depression leo tugakora atiriri atongoria hindi ria we state ni ya depression for example wamba gwitikira ni turanyitana ugetikira wikiria arafu level 2 ri wetikira ri uka accept the new norm ugakora open to the new norm atiriu ri ni wetikira uguo kohana but you are ready gugaikinya riu ringi arafu riu ria gatatu ri twikinya riu ugukioya riu nigetha ukiume handu hariko ria kuhona riu ri rora conversation iria ya bururi uyu thutha wa andu aya kuga gutirathi wega twenda depression atongoria no kuga ucio ni murima aya ni andu mahana o matiretekira atiriri this is a collective conversation thĩinĩ wa bururi na maundu matirathi wega na riu ri tutirauga o meika no uria turamakomeria murigo kana haria na pole ngi ari ugo tondu ndirakĩoneka ndiria mutongoria na ndirakiuga but hena aria mena jukumu makiria so tukauga atiriri Kate aria me utongoria-inĩ haria nio turakomeria murigo
tondu riri mena jukumu nene ya gututara ta bururi kuga atiriri nima andu aitu ri ukai tutirathi wega na ni turahoya tukorwo twi kindu kimwe ta bururi ni twaigua maundu maria murauga na nimona ithuĩ ta atongoria ni tuona na ni tubatie gwika atia so nigetha twetikanirie uguo ri ona ithuĩ raia tukaigua twiki riu kindu kiria ki haha raia rono atongoria magakorwo na musimamo onge are you getting na nikio riu ngucanio ino ikoretwo iho nene riu ndikiririe na gucokia kiuria giaku njuge uhoro wa ingirora ta itura ria Nairobi ni turoete Greenamy ngiri ithatũ wakirora ngiri ithatũ anake aria makoretwo makihata mabarabara inspectorate thigari ri turoete ngiri ĩmwe na riu acio nio turakigayagirwo ringi agikonta wadi but again challenges iria cikoretwo ho ni the equitable distribution of those opportunities ugakora stinakorwo shared ungijuria ni Roysambu ta Greenamy ne gwari ihoro andu 10 but again ungirora wade 85 ri thini wa andu ngiri ithatũ ri what is that to the people of Roysambu so apart from that acio nimo maundu maria twikoretwo tugika but ni hakwa itura riakwa na njuge thini wa manifesto yakwa ni ndirari na kindu gitagwo Roysambu Youth One Stop Center. Roysambu Youth One Stop Center ni kuyuria ndiroyuria atiri biashara iria ciothe ci thini wa Roysambu cigiukania andu igana makoretwo makiemploy makiruta wira kurio nigetha riri ona gikinya horo na ndirakiuga no nginya makio othe kuma Roysambu but agikorwo ndungi benefit ni opportunity iria ci within your ward ri then ona kuria njari ni gukorwo gwikurito muno na ni ho riu wathu wabici yakwa ni njui na ni ndiracokeria ngatho andu ta Quickmart iyo hau maruru yuguo magiuka ni makinjirie mwecimu rehe andu igana na ni ndirandika marua actually thini wa wabici yakwa tha ici riu turaririria na tondu ndi recess ni nguthiururuka wa kiria nyamu icio biashara ciothe cia Roysambu wa mbere ngecokagia ngatho ni aria manjoeire andu kundu kuria but more importantly ngigeria kuma anjia atiriri kiria opportunities iria nini ci hau uguo ni tugerie kuhe kana ona ni mujengo uraka kuria uguo tondu kuri na miako irako kuria reke nyone imona ciakwa cigika atia but more importantly opportunities iria long lasting tondu ndirarora giko ni kazi mtaani iria cikuo ici ri ni short term arafu ni kindu gitara empower mwanake ndio kana turanyitana ati kiti ono ngihata uhate mwaka hatire experience ya kihato ukuongerera na you see you're talking about a generation yethomete handu twikirite bia ta bururi nigetha mundu uyu ri return on investment githomo kiu athoma ri giuke giteithie gukuria bururi are you getting no ri tukoya ugi ucio wothe na hinya wa mwanaki uyu hindirie na hinya ri tukauhuthira na gutinda gitinia magiri haria yet this is someone who is expected to bring new innovation in how the country is running its affairs so na ngacokeria ngatho muranga muno ni kuigwa uria ndakigwa wira uria mararuta and this is the way to go if you ask me riu unginjira county ya Nairobi na ithu korotwo na kauruta kauwe county cio the 47 ri aburi tukiaririria economic empowerment would more impactful igifuata kiria raini teno in terms of magoka makoria tiriri thini wa muranga ri tareke ituone technical college ino yanyu ri niki tungika ni turenda wika empowerment so if they ride on a existing wheel then nimekuhota wika maundu manene muno so juge ugo niguo kuhana for now and it's quite unfortunate no ni turakirigirira mundu bururi no ugicokanirira na tukihota gugithii na mbere kit thank you Moses Gacoini toigua Sospita akiuga ati murigo uratigirwo na atongoria aria meharia iguru niguo gucokia bururi mukaro kana gucokia bururi haria wagiriire no twakirora miario imwe rakorwo ikirekererio ni atongoria aya ti uhoro uria andu ethi kana aria mararurungana marenda kuigua ni turakiguire ta president akiuga ati arurungani taya amwe ao magakirathwo kuguru agatwarwo thibitari niguo acoke atwarwo igoti-ini no iyo tio miario iria andu aria mararurunganaga mara expect kuma kuri president miario ya mbere no tuguthie na mbere gutigira murigo atongoria aya wa mbere ni le ndiramakire muno ni kuigua muthamaki wa bururi uria wihokeirwo kunyitithania bururi wi wothe agitumuka ciugo ta icio ni ta mundu ikarite thirikari-ini miaka mingi ngona thirikari ya Moi ndikire mundu mugi urarumirira siasa tondu ngwira nie siasa cia ngorire gwitu thakame-ini tondu kwana githurwo andu aingi gwitu within the family ngerorera Saba Saba ya mbere ya 1990 kamwana kanini ndari kamukunjinie koguo andu makiaria horo wa Saba Saba nie tikumithoma ngatheti-ini
no riu hindi iria ndiraiguire muthamaki wa bururi oiga ati andu marathwo maguru moinekange maguru ati magathie igoti-ini moinekangite uguo ni kuga tugie na cionje nyingi muno thiini wa bururi tondu nie ta mundu waragia balanced ingireciria muthamaki wa bururi ekwamba gukodem gukumithia ciugo iria ciaririo ni minister wake wa ugiteri iria cioigire ati andu marathwo mundu akorwo akarathwo ciugo icio ni ciagĩrĩirwo ni kwamba gukumithia nigetha onanie ti worerite minister ucio na riu thigari ngwĩcia no irakĩiguire ciugo icio tondu ta riu hindi ya maandamano ma Saba Saba kũrĩa gwitũ Murang'a thaa ici kwĩna mũndũ ũrahonia nguraro cia kũrathwo kũgũrũ tondu ngwĩcia andũ acio marakiugire commander in chief akiugĩte no ũguo megũgĩka koguo niĩ nĩ ngwenda kuga kĩrĩa gĩtũbĩrĩte mũno nĩ mbunge itũ ya bũrũri na nĩ ndindaga ngiuga ũguo tondu mbunge ĩkoragwo ĩthurĩtwo andũ acio makarũgamĩrĩra Wanjikũ na metagwo ateti tondu nĩo agũtetera Wanjikũ na rĩu ũrĩa bũrũri witũ ũhana ndirĩ ndĩrona mbunge itũ ĩkinyũkĩtie ikinya rĩa kuga atĩ tũkũgĩa na a special sitting ya gũcira tũkũgĩa na gĩikaro Maadi John debate ya mbunge magĩe na gĩikaro gĩa gũcira the state of the nation hĩndĩ ĩrĩa mararĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ ona Maadi John macirire tarĩ itherũ menarĩo ũgathikĩrĩria wamarũmĩrĩra ta mũndũ ũikarĩte ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ ngĩona nĩ itherũ menarĩo na thĩna ũrĩa wothe tũkoretwo tũkĩona nĩ tondu ambunge acio aingĩ ao mathagwo nĩ mwene kĩama tarĩu okorwo nĩ arĩa me kĩama kĩrĩa kĩratongoria kĩrĩa kĩna ũingĩ thĩinĩ wa mbunge mathikagĩrĩria mwene kĩama ũrĩa aroiga na nĩguo njĩraga andũ hĩndĩ ĩngĩ andũ magĩthiĩ gũikia kura irebe-inĩ matikanagerie kũrũmĩrĩra nĩ njaragĩria Wanjikũ wothe ũraigua ona ũrĩa ũtaranjigua no ndĩmwarĩria tũtikanarũmĩrĩre rũhuho rĩngĩ tondu andũ acio marũmĩrĩire rũhuho twarũmĩrĩire rũhuho rĩu andũ acio makĩhana tarĩ mũndũ wokire akiuga thurĩrai mũndũ ũyũ ndangĩhota kũmũkararia koguo niĩ ũrĩa ngwenda kuga andũ acio nĩ twagĩte imani nao Wanjikũ wa kawaida ndĩraria ndĩta Wanjikũ tondu andũ acio a thirikari yo nene ndamaheire kura nao matiakĩheire koguo ndĩna ũigĩrĩrĩki wa kũria tondu angĩtangĩkorwo mũmbunge kana women rep kana president aikagĩria kura wodi yakwa no ona niĩ ndaheire kura koguo niĩ no ndĩmũrie ciũria no ndĩmwĩre atuĩke accountable to my vote na ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire niĩ ngĩrĩkĩrĩria njuge bũrũri witũ ndũrĩ handũ hega na handũ tũrarĩira tugithika ka tukiumagaria muthuri murata wakwa kũrĩa itũra rĩa Thũita thĩinĩ wa Kĩhumo ward arohurũka kwega kuraga ogwĩtwo Mr Thungu ndĩrerire andũ ndĩramera tũhoe mũno tondu tarĩu mũhuhu ũrĩa wĩkuo kũratuĩka atĩ Gen Z maroimĩra tondu article 37 ya constitution nĩ twĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa demonstration peaceful demonstration na picketing nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora maandamano ma Gen Z rĩrĩa mambĩrĩirie me very peaceful no rĩrĩa kuonekire nĩ marageria gũtwara agenda yao to the authorities or those who in power nĩ marorire makĩona no kinya kũinifuritetwo kũrehwo andũ angĩ mĩkora ya gũthũkia nĩgetha rĩtwa rĩa maandamano rĩthũke na niĩ mũhuhu ũrĩa ũrario gũkũ bũrũri-inĩ tondu ndikwenda gũconfirm tondu ndiũĩ no nĩ kũrario mũhuhu ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ me thirikari-inĩ maratũma mĩkora ĩno nĩgetha magerie kũhaka maandamano macio peaceful maanake na airĩtu aitũ mahakwo ndoro nĩgetha thirikari ĩgĩe na gĩtũmi gĩa kuga gũtigwĩkwo maandamano tondu andũ nĩ maraiywo kana mũraia ũrĩa ũbunjĩirwo nduka-rĩ akorwo nake akiuga ate maandamano macio ti mega ucio nĩ mũhuhu wa mwena ũmwe mũhuhu ucio ũngĩ ũroima na thirikari ũkoiga nĩ andũ a mũng'ethanĩro na rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ĩyo mĩhuhu yerĩ-rĩ thirikari ĩrĩa ĩni power nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya jukumu tondu nĩyo ĩna apparatus cia security nĩyo ĩna andũ megwĩtwo DCI arĩa mangĩhota gwĩka ũtuĩria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ithuĩ tuonire gũkũ mĩtandao-inĩ Nairobi hĩndĩ ya maandamano marĩa ma mwanake ũrĩa woragĩtwo ogwĩtwo Ojwang maandamano macio me peaceful tukiona andũ mena mĩtĩ ya macembe na tukĩigua nĩ mũteti ũmwe ũramarĩhĩte kana ateti erĩ maramarĩhĩte tũgĩcoka tukiona magĩcelebrate makĩgocaga mũteti fulani tondu nĩwe ũkũmarĩhĩte mathũkie maandamano maũndũ macio mothe rũhonge rwa thirikari rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũtuĩria nĩ rũtuĩrĩtie rũkamenya ũhoro ũcio nĩ wama nĩgetha thirikari ĩhote gwĩtheria ĩrwo tio ĩreka ũguo araia ĩngĩ ya gwĩtĩkia nĩguo atĩa niĩ ndĩrerire andũ mahoe tondu mũndũ ũrũmagĩrĩra
mabũrũri marĩa mathiaga makagĩa into anarchy mambagĩrĩrio ũguo ũgakora thirikari nĩ ya mobilize andũ ayo kana raia kaga imani na security apparatus ya thirikari makaiga nĩ mekwĩragĩra tondũ nderagwo nĩ mũrata wakwa ũhũraga biacara gũkũ Kamũkũnji atĩ mũthenya wa Saba Saba mebangire makĩrĩ handũ akũrangira indo ciao kurangira biacara ciao na itũngĩkinya hau nĩ kuonania thirikari nĩ yaga imani na ũmũthĩ nĩ ngũthikagĩrĩria mũndũ uma debate uma station imwe yanyu ya Citizen ndaigua mũndũ ũrageria kũrehe narrative atĩ maũndũ maya matiarĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki matiarĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru nĩ ngwenda kũmwĩra ithuĩ nĩ twahingũrirwo maitho wananchi wa kawaida nĩ ahingũrirwo maitho hĩndĩ ĩrĩa Dr. Fred Matiang'i arĩ minister wa ICT twathama kuma analog twathie digital rĩu thimũ ĩno mũndũ akoragwo nayo ĩno nĩ television tũtietagĩrĩrwo memerekia toyo rĩu wa Inoro na the ministry media atĩ mũke atĩ mũtũhe ũhoro tũheagwo ũhoro nĩ tũnyamũ tũtũ tũmũngũrio tũtũ twĩna tu koguo Wanjikũ wa hĩndĩ ĩyo rĩ na Wanjikũ wa rĩu rĩ nĩ tofauti na nĩ njugire rĩu Wanjikũ nĩ enlightened na rĩu matige kuga atĩ gũcompare tondũ magĩcompare nĩ ta rũrĩrĩ rũmwe rwagaria kũhatĩrĩrio na niĩ njĩraga andũ okorwo waciarĩtwo wĩ Mũgĩkũyũ tiga gwĩtigĩra kuga wĩ Mũgĩkũyũ tondũ rĩu rĩ waiga wĩ ũngĩthiĩ America rĩ ndugaga nyumĩte Africa uga nyumĩte Kenya ama Kenyan koguo rĩu kwĩtanio harĩa umĩte rĩ tũtikaigue thoni kuga ũguo na niĩ no hoe ona mũthamaki wa bũrũri etĩkĩre gũthikĩrĩria anake aya tondũ nĩ history ĩrecokera tũgetha wĩyathi arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo magetha wĩyathi ti athuri akũrũ moimĩrire bara kũingata mũthũngũ koimĩrire anake a hĩndĩ ĩyo tondũ nĩo mena hinya nĩkĩo metagwo anake tondũ nĩo mena hinya nĩo moimĩrire makĩingata mũthũngũ second liberation tondũ niyo no korwo ndiakĩrĩ siasa-inĩ ndakĩrĩ okuo nĩ nderoragĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo James Orengo Paul Mũite Martha Karua nĩguo moimĩrire bara makiuga wathani wa Moi nĩ ũgũkinya mũico wa kĩama kĩmwe tondũ marĩ anake na athuri arĩa marĩ kuo tio moimĩrire ona andũ acio maraumĩra ti ũru mareka no generation ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia koguo niĩ no nyende kuga no njarĩrie mũthamaki wa bũrũri na arĩa mamũrigicĩirie tondũ ndĩreciria maũndũ mamwe mekĩkaga onake no korwo ndakoragwo akĩmenya amonaga television-inĩ tondũ ndĩreciria angĩkorwo mũthamaki no ere minister wake thiĩ ũrathe andũ no rĩu harĩa arahĩtĩirie rĩ nĩ kwaga kuga atĩrĩrĩ we nĩ wahĩtirie nĩ kuga andũ marathwo tondũ twakĩrathwo rĩ twagĩthurwo nĩa aya thengio na Sospita no kĩndeithie gũtaũkwo wega nĩ tuonete mĩario ya president na tukiona ya minister Kipchumba Murkomen na oho nĩ turakĩonire ũrĩa borithi nao maragĩka kũrĩa barabara-inĩ ona amwe nĩ tũgũkĩigua moetwo mbica makiuga atĩ tumepewa ruhusa nurona ta gũthiĩ mbere ta bũrũri ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na mũthenya ira nĩ turakĩonire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akiuga atĩ nĩ kũrĩ na kĩndundu kana nĩ kũrĩ na squad ĩthondeketwo ya gũka gũtabania maũndũ matagĩrĩire kĩwatho nona ta bũrũri ũrarora harĩa wagĩrĩire na makĩria gũka nĩ andũ gũkorwo na wĩtĩkio na borithi so njuge harĩa tũrĩ nĩ handũ horu mũno ta bũrũri na mĩario ĩyo kuma kwĩ mũtongoria wa ũgitĩri mĩario kuma kwĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ mĩario kwa ihinda rĩrĩ ĩtarĩ mĩario mĩega mũno na ngũmĩrora na njĩra igĩrĩ njĩra ya mbere wĩta mũtongoria ona ithuĩ harĩa tũrĩ ona niĩ ũngĩnjũria mitandao-inĩ yakwa haro iria ũkoragwo tondũ wacagũrwo ũguo wathurwo tugaga we nĩ Maria Uma rĩu you're a public property na nĩkĩo ũkoraga rĩmwe nginya family citũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ rĩu agĩkorwo he handũ ngũthiaga kana he shughuli nyuma nacio rĩ ũkamba gũtiga tondũ rĩngĩ wĩna ũndũ ũrathiĩ wake wa bũrũri tondũ nĩ wathurirwo rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgĩkora wĩ handũ ta hau ũguo rĩ ciũria iria cirario kana maũndũ marĩa marario nĩ mũingĩ we ũbatiĩ gũkorwo wĩ kĩndũ gĩtagwo neutral no rĩu hĩndĩ ĩrĩa mĩario ĩrĩa ũkũigua na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũtongoria wa bũrũri rĩngĩ akĩegemera akiuga ũyũ ekuo gũtiaririo ũrĩa arĩ kuo gũtiaririo I mean hau no ho waigua ndauga Kate tũtiramũria yes harĩa tũgĩkinyĩte ta bũrũri rĩ nĩ tũrakĩmenya mathĩna magĩkoretwo mekuo
no riu haha twakorererwo ni hori we niwe mutongoria wikuo tha ici ona ni ndiho thini wa Roysambu ndingiaria uhoro wa uria waweherire riu ni ndihona ni pambane na hali yakwa ria ikite atia ihana na riu gwambiriria gucoka haria riu hau niho ararehe thina na njuge atiriri kitu ria ngugite mbere depression that as a country we are not doing well na riu yo niyo ndirameringithania no horo wa depression that we are in a depression state as a country. But you see now tutiretikira na tutire turetikira ogu ona atongoria ona mutongoria mwenyewe ndari aretikira atia ndari aretikira ogu na now the most unfortunate thing hatire shortcut tukugera ogo ni bururi witu na shortcut tondu hatire no tucokire haria twitikire we are not doing well as a country agikoni atongoria metikire uguo Kenya marauga uguo niguo kuhana na tigikuyo tingania tiko ni andu bururi wothe marauga atia na ni turakiona riu thina uria ungi wi thini wa bururi ni atiriri ithwe hindira mutongoria oya mwerekeo muthemba ucio umenye ageragia kuhwip emotions cia area fulani na icio nicio siasa iria twina cio thini wa bururi riu ungirora na mitandao-ini ri he andu andu akuma kabila tofauti ukigwa reke mapambane na uhoro wa na yet ona ni maramenya ona hari ona akiari ni aramenya bururi tutirarika atia no ni marenda kwiyagirithia nginya atongoria ao makambageria kumonithia atiri ithwe gwito gutire naki nigetha narrative fulani iki atia but you see here if you ask me tutire haha ni undu wa narrative akikurora mwena fulani niguo urahura thirikari mwena fulani asha tui haha na ni turera mutongoria wa bururi ona tani Roysambu ngejiri ono muthi wegiwa ni aguka Roysambu tire na thina ni gwiko no riri kiria ndirauga ni atiriri Roysambu ri ugiuka ri maya ni mo mathina maria mereka atia turahagera ni uretikania na moyo kana nduretikania are you getting that's the conversation Kenyans want to have no ri twenderea oguo Kate no githuri kwenderea gwikirwo o githuri gia gukiria andu na ni ndakwira eno space irino iragiritio kuingira kuragio ciuria o uria mwekire mweshimua auga tumuguri ucio tuna information ire thini wa bururi uyu ndingirekereria na ndingicoka na haria thi riu kindu kiria tungika ni ho njugire stage ire twambe twitikire metikire we are not doing well as a country. Number 2, accept the new normal. Accepting the new normal ni hatiriri ciuria cio ndihorio ni Gen Z reke njitikire uguo niguo kuri na no nginya njokie na maundu maya transformation ire irabatarania bururi ino tukorwo prepared no kiria mabati gwika riu ni tuthie twi hamwe no menderea kurega no githuri ni mekuga na riu ni urorire mitandao-ini mbica iria riu cirathi mundu mwerethitwo kuguru andu mena miti ni urona that in itself irakwira turariria generation ati waga guthikiriria mahitaji mao na wiki ati no moragire na ndungikihota gukiura gothe so that's what we are, that's why we are saying ni tucokio haria mutongoria wa bururi ni etikire guthikiriria andu ni etikire ati bururi we are not doing well na towe turauga ati niwe utumite maundu maya mothe no kira turamwira thi tondu niwe wiho ihinda riri etikira ati tutireka atia nigetha kuma hau ri maria mothe nginya maya mothe urauga injustices ici ciekirwo ni aria angi makiriho mbere yaku ri tutirenda kumenya na kuu turauga tha ici twi haha tondu tutingienderea uguo ri niki tubatie gwe no warega tha ici nginya maria mena kuria thutha no we mitugwika atia na mundu mutongoria ikarira giti ukomagirio maundu macio mothe the best you can do ni gwitikira na nigetha twiki atia no twaga gwika uguo Kate it's very unfortunate tondu anaki aya uguo riu haria tukinyite ti mawira turakirithi tondu the conversation Kenyans want to have today Kate thibitari wathi kwina dawa cukuru atu ni marahota guthoma haya uthie kundu kungi ndirenda kuigwa ni migunda igana turikrimite turakari macukuru ni twangerethire macukuru maiga irathi ndirarega ni cigwako no turakaira thini wa existing land na ni kunyihia turanyihia yet twina surrenders nyingi cia macukuru ona gikoni ta itura ria Nairobi umuthi uyu iwanja cia mwana icio ni twarire ciothe gutire iwanja mwana kioyo rueterera thie hinya wake agikorwo ni skuru ta ici cia college kana vocational bado gutire I mean that is the conversation Kenyans want to have agikorwo ni iganda riu rora ningi gutire iganda andu ni metigirire guka ku invest Kenya na riu with this uncertainty iria ikuo umenye nginya investors anaja mundu ararwa Kenya akauga we is a no go zone what are we doing tukwenderea uguo ta bururi na no turauga turenda kurekebisha so Kate we are not doing well and it's high time mutongoria wa bururi na atongoria metikire
na macoke thĩ nĩgetha tũhote gũtwara bũrũri na mbere. Aya, mwĩroreri ihinda-inĩ rĩtũ kwamba kũhũmũka o hanini tu, no twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thirikari ĩtigarĩtie mĩaka ĩrĩ tu nĩguo gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkorwo gĩgĩtabanio. Nĩ ĩrĩ na ihinda rĩa kũigana rĩa gũkinyanĩria tabarĩra iria ciothe yakĩrĩire mũingĩ, na oho no tũkũorania mĩarĩrĩria mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arakoretwo akĩendekithia no ĩkorwo na kĩguni na makĩria kuona mĩario nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. No twambe tũhũmũke nĩ tũgũcokereria. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care, tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Namba idhano. Namba idhano. Namba ikumi. Spacing ya thorn melon ukihanda yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya gĩthimi gĩa centimeters cigana 60 by 60. 60 by 60. Nĩ amenya tũmũreirwo hĩ. Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno. Mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kũgamba. Ngitanagĩra na Yeshiro Ann ngĩkũrehera mbathi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu, na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeninua.
Nitwacokereria mwiroreri no ni undu wa maundu tangihota gwithema tabarĩra ya uge wa gukorwo igithira mathaa igukorwo igithira mbere ya uria ithiraga na koguo tu ikerekania muthia ria kwarire ndereti itu muthenya wa umuthi na tukamucokeria ngatho inyuothe muragikorwo mugitwandikira ndumiriri cianyu ni ndirona he mundu aranjira aratwirorera mwambato kihumbo-ini aretwa Samuel Kariuki na oho no ndirona Judy, Jennifer, Alicia na Chemiat na Thairo ona mariga maratwirorera mekuria county-ini ya Murang'a na oho kwina Kate Mushoki ucio nake araiga aratwirorera ekuria mwena wa Roysambu o hamwe na Mato Adolf ekuria Githũrai na inyuothe nginya Zablon Njuguna ni ndirakona ndumiriri ciaku tukamucokeria ngatho ni gutwandikira ndumiriri icio no ihinda-ini riri atongoria aria twina guku ngorwo ngimuhe ndagika o mundu ndagika cia muthia cia kurikiriria niguo gukorwo ugitwira tukwanjirira nawe Moses Gachui niguo twire kihonia gia thina twinaguo ni uriku ni turakorwo tukiona ukiendekithia ati gukorwo na miario ya kumurika mathina maria mekuo no twanona miario ikihuthirwo hau kabere no kaingi tutiona maumira ma miario ino we kuringana nawe wita mutongoria uikarite thirikari-ini kwa ihinda urona kihonia kia mathina ma ni kireko wa mbere ni ngwenda kuga miario ni miega tondu korwo kwaria ni kwendana no miario iria tukoretwo tukionana kuu mbere ngahiha cioimira-ri ikoragwo ya kuguna mundu kiumbe ukaigua miario ya igothe mundu uyu agetwo agatuika minister wake yani ne ya kugayana mahinya no andu acio maingira-ri mahana ta maingira guthie kuria tondu kanua karia karari agatihotaga kwaria koguo ri thirikari ireciria kanua karia kararia muno getwo gekirwo kindu kanua nigetha gakire no ni ngwenda kumera miario ni miega nigetha kureho thayu bururi-ini na niona ingiurio ingiuga riu maundu macio ma mĩrũrũngano mambe marugame tuhote kumobilize uria andu mangioya kura nigetha kura ikaria muno 2027 nie koguo miario ndirona ina bata ihinda riri tondu tiraie gwitwo miario na miario yetwo gutiri handu iguka guteithia Wanjiku miario igukorwo ya kuguna atongoria tondu tuonete na kuu mbere angikorwo ni mutongoria wa mungenaniro uria witagwo Raila Odinga urona gatiba ikihuthirwo uru katiba iria we arwiriire na akihigirwo thiku nyingi muno mena acio angi na ni arona gatiba iyo ikihuthirwo uru na ni akirite ngamenya Kenya itu Kenya ni ya Ngai na Wanjiku atigitwo bururi witu ya autopilot Wanjiku atigitwo tari na muteteri na ithuĩ tuikaraga kuria grassroots ungienda kumenya uhoro uria urathie na mbere bururi-ini Wanjiku ni murakaru na toria mararia na matige kuga ati ni ruriri rwa Gikuyu ruratindika thirikari kwanja civil servant mundu wothe wandikitwo ni thirikari na nĩ matingiaria nĩ ũndũ wa pay slip haherokire irang'urwo tubeca tugaka nyumba etaga guteithia tarau ni nengagwo na nderitwo wona ndarengwo mbeca icio korwo ndikabatara nyumba iyo nĩ ngacokerio maracoka mbunge we rathie racenjia watho riu irahana mbeca icio ta ciatuika tarĩ igoti na nikio kiratuma njuge mbunge iyo itu ya Nairobi tukamihuhira ndumu 2027 andu acio othe mainuke tondu ruhuo rokire rugikira maundu maingi muno ruhuo rwa hurutana kinya nyumba ingagira mahuti tukoya kihato kiria kinene ngirikiriria njuge Kate ni ngwenda gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri andu kuria gwitu Murang'a ona Kenya yothe aria mararucire ciana ciao kana mararucire mioyo na aria me thibitari-ini tumawice kuhona kwa naihenya na njuge gavana witu wa kaunti ya Murang'a ni aroigire mundu wothe urahutirio ni maandamano macio ni akomete thibitari citu cia kaunti ni akurihirwo biru na ni aguthia kimangetagia na muthenya wa ira na iyo ni arathiete oimagaritwo ni MCAs amwe nigetha guthie kuhoreria andu acio ngoro njuge make humbu-ini ndikwaria andu akuria gwitu kihumbu-ini ndamerire nie ndiriaragia twagire slogan ya kuga kazi kwanza siasa baadaye na wira uria wothe nie ndimerire ni ngoretwo ngirutana ni marawona na gwitu ni njui andu ona korwo ndihotete kurikia maundu mothe no tuguthie na mbere budget ino maundu maria mangi tutigiriirie tuguthie twika njuge Ngai wa moyo murathime ni undu wa kwihoka Gachui wa Mungai agatuika mutongoria na ndona andu aria aneingi muno maratugeithia haha na tondu ni ndona amwe ni matugeithirie mutandao-ini ni ngwenda gucokia ngatho ni undu wa andu acio othe maragitwirorera so sitatwe uge waku wa muthia okay thank you muno uhoro moving forward ni ndĩreciria mĩario ĩyo tondu ikoretwo ya bururi ikiaria atongoria anini
kwa ihinda rĩrĩ nĩ macoke kũrĩa macinani tondu imwana ici ciothe cirarũrũngana cirauma kũrĩa macinani cirauma Roysambu cikauma kũrĩa kũngĩ kaunti ciothe ciauma kaunti icio ciothe rĩ conversation ĩrĩa ĩkoretwo hokete in the past nĩ atongoria igwa mheshimiwa auga rĩu koguo nĩ tũcoke harĩa tũikare na andũ a Roysambu ta imwana ciakwa cia Roysambu maũndũ marĩa andũ a Roysambu anake mekwaria hau ũguo rĩ nĩ mathiĩ na wandi iria ingĩ ciothe yũke ĩta Roysambu constituency arafu rĩu nĩ mathiĩ bũrũri wothe mĩario ĩyo nĩ ĩkinyĩre bũrũri yakinyĩra bũrũri nĩ marore nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota gwĩka immediately na nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota gwĩka long term nĩgetha rĩu twambĩrĩrie gũtwarana twĩta bũrũri na makaigua me hamwe makĩria mothe Roysambu wĩra no tũrenderea nĩ ndĩramenya barabara iria twĩrĩgĩrĩire gwaka nĩ tũgwaka iria cia thome cia WDF na nĩ ngagũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio thank you very much Mwerareri ucio ni Sospita Mobi ni MCA wa Roysambu Nairobi na oho ni Tumana Moses Gacoi ni munini wa speaker Muranga na oho nowe MCA wake Hubo-ini hau no tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra ndereti ya uge waku nĩ tũrĩ no memerekia mũrĩhĩre wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũu nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kwambĩrĩria ithaa rĩrĩ ndereti ĩno no tũgathiĩ na mbere ciumia ciũkĩte no ngakwendithĩria mĩaraho mĩega